Minista wa ugitiri wa THIINI Profesa KITHURE Kindiki auma njera-inĩ ya MWEA kaunti-inĩ ya Kirinyaga kunyabara mathĩna marĩa magomeire OHWO njera-inĩ na kwarĩrĩria ũrĩa megũkorwo makimatangĩkĩra. Na nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wa OHWO njera-inĩ hamwe na maabithaa borithi, Kindiki augĩte nĩ megũtigĩrĩra o mũohwo arĩ na mũkondoro na gĩtanda, na oho maheo uniform 2 njerũ rĩrĩ metereire kwamũkĩra riboti ya mwanya ya kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Nimeona vile uniform yenu si nzuri, na mimi siwezi ngojea task force iniambie ninunue uniform na naona uniform imechakaa. We are working with the private sector to ensure that we are coming together to put things together ndio wapate mahali pa kulala pazuri. Harĩ kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ, Kindiki augĩte nĩ megũtabania mĩario na rũhonge rwa ũcirithania nĩguo kũhĩka macira marĩa magomeire OHWO na gũtuithanio na ihenya. Wafungwa ambao wako na makosa madogo madogo hakuna haja kurudikana katika jela. Tunataka wapewe bond, wafanye suspended sentences, wafanye community service huko nje. Ihinda-inĩ rĩu Kindiki nĩeranĩire atĩ nĩ megũkorwo makĩheana macini cia gũthomithia OHWO kothi cia moko, muoroto arĩ kũhe ũgĩ wa kũhota gũthoma na gũthondeka indo itiganĩte iria marĩendagia na kwĩyonera mbeca, na no megũkorwo makĩheana macini cia ciringi bilioni 2 cia kũrĩma mĩgũnda ya njera. We are going to mechanize all our prison farms that are arable across the country with new equipment including tractors, combine harvesters. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, OHWO aya nĩ maheanĩte mendekithia marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩra na marĩa Minista Kindiki eranĩire kũmũrĩka. We request the Cabinet Secretary to initiate more technical skills in this prison, that is computer skills, motor vehicle engineering, art and design, music, electrical engineering, among others. Thirikari ithiĩte na mbere na kuonania mũbango wayo wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya OHWO njera-inĩ. Ũmũthĩ Minista wa ũgitĩri wa THIINI Profesa KITHURE Kindiki agĩtarĩria mogarũrũku marĩa megũkorwo makĩrehe rũhonge-inĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma njera-inĩ ya MWEA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KARIA.